Okay. Wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri, ũgũkora arũme. Wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ, ũgũkora arũme. Wathiũrũrũka bũrũri, ũgũkora arũme. Ĩwũiyo, ũkũnjĩtĩra athuri na ũyũ mũkuona ũrathua nĩwe ũthũkĩire mũciĩ. Nake ũyũ wĩna kĩeha nĩwe wĩrĩga gũkwĩra ndirĩ ũndũ hotaga. Wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri, ũgũkora arũme. Wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ, ũgũkora arũme. Wathiũrũrũka bũrũri, ũgũkora arũme. Ĩwũiyo, ĩwakua indo ciothe watiga nyũmba kĩbege nginya mbĩa ciaigua thoni. Nginya ngũire itara ciothe waigua ndũgũtiga kweri akamũrĩ. Wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri, ũgũkora arũme. Wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ, ũgũkora. Okay, asante. Ĩyo gĩthũngũri. Ĩĩ. O no arũme tu. Ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ thĩ ĩno. Atumia mathiũrũrũka rĩ, karĩma makagũa rĩ, na hau nĩ arũme makoragwo ho. Ĩtĩkĩrwo. ATM. Mwega ndagĩtũraga ĩnjuge. Maji. Twende march. Ĩ mwega ndagĩtũraga ĩnjuge kũigua nĩ GM witũ wathiri agĩtũtiga ĩna maina nĩguo twamwenda. Wathiri agĩtũtiga ĩna mana nĩguo twamwenda. Ndiamenyete gũkũya ĩ wega kĩnanda ndiagucagia ĩ wega ATM nĩanyonereirie ĩ Ngai aromũrathime. ATM nĩanyonereirie ĩ Ngai aromũrathime. Kwaga kwĩ witũ wĩna kũtũ. ATM witũ nĩakuire kabere. Atĩ nĩ HM wakwĩrire gũkĩnyita gĩtagwo kĩnanda kĩa mũgeto. Ndiamenyete gũkũya ĩ wega kĩnanda ndiagucagia ĩ wega ATM nĩanyonereirie. Ngenda weherie mũkoo nĩgetha rĩrĩ Okay, haha. nĩgetha njigue microphone yaku wega one rĩu ũguo hĩndĩ ĩyo tũtaraina tondũ kwĩra nĩ ũgũcokia. Sawa, sawa. Kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo wa Karangatha? Ndarĩ na ũru mũthuri. Ĩ wa Cira Ĩ. wa Karangatha. Wa Karangatha. Na Karangatha nĩ ndĩrecirĩrwo nĩ kũrĩa South Kinangop. Nĩ kũrĩa Kana mũthuri nĩ ũcio. North kana nĩ South? Nĩ South mũthuri ũcio nĩ wa gwitũ cuma. Ũcio gwĩtagwo Ribathi. Mheshimiwa Ribathi. Ĩ, Ribathi. Wandama kana mũkora gũkũ. Ĩ. Ĩni. Karibu sana. Asante. Ambe ũnjĩre ngeithi iria ũtũmĩtwo nĩ andũ arĩa magũtũmĩtwo andũ arĩa wĩna Ngai, ngeithi nyingĩ. ngũkwĩra atĩa niĩ? Tondũ nĩguo nginya ũkiuga ici nĩ ngeithi. Ĩĩ nĩ na ĩĩ ona rĩu ngũina nĩ ngũmagĩthia. Nĩ ndũmĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nginya arata Kamau arata aku. Yes. Ta mũthuri wĩtagwo Kĩgwaci wa Wa Waimeri. Ũcio kwanza hoya na arĩ gũkũ ngwĩciria. Ĩ tũratindĩte nake gũkũ. Ĩĩ, Tũrekaga. Mheshimiwa ũrĩa wetwo Ithaka wa Kĩrĩka, ũcio nĩ mũiguaga. Ĩĩ. Na ũngĩ ũretwo Mũturi, Ĩ. wa kũrĩa Kĩnangobu, Ĩĩ. tũrĩ ma MP. Ĩ. No rĩu nĩ andũ aingĩ Kĩgwaci, agacoka ongera mũndũ ta Kaguka, ngongera mũndũ ũngĩ wĩtagwo mwendia wa nyama. Endia a nyama othe Naivasha guothe nĩmageithio. Nĩguo, nĩguo. No Andama na Mwangi wa Mĩkondoro, Ĩĩ. andũ acio othe nĩndĩramageithia. Ĩĩ. Na mũtumia wakwa na ciana. Ngai, Hau- ndiganĩirwo hau nĩho nĩ- ndĩambĩrĩire. Hau nĩ chonjo. Niĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ, Ĩĩ. nĩ ciana, ti mũtumia wa mbere, ciana ciakwa nĩ ingeithirie mbere. Ciĩ Thĩka, iria ingĩ ciĩ Kĩnangobu, iria ingĩ ciĩ kũrĩa Nĩ citaragwo ta mbũri ĩ. Nĩkĩo No, kũrũ- ndũkĩgwete ũmwe. Cigwetagwo rĩmwe. Ĩĩ. Alice. Alice. Maitũ ũcio nĩ Alice Ĩĩ. Wambui. Warigithathi rĩa Wanjirũ. maitũ. Ĩĩ. Ehe. Hena Wanjirũ, hena Wawerũ, Wawerũ nĩ erĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩ kanabu niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Wawerũ nĩ erĩ. Nĩguo nĩguo. Hau nĩ Na Alice wega. no erĩ. Ĩĩ. Rĩu kwĩ Alice kanini kaigana o kanini gathomaga. Ĩĩ. Na Wawerũ kanini. No angĩ nĩ athuri. Nĩguo nĩguo. Acio me Thĩka, acio angĩ matigire harĩa Ngirigiri. Ĩĩ. Wacira nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ nĩ njũĩ mwainaga rwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩandika rĩmwe na Sami Mũraya Mũtigairĩ Ĩĩ. na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa O Kĩarũtara. nĩ ũguo. Actually, nĩ mũinĩte na Kariũki wa Kĩarũtara, eh? Ihinda iraya mũno. Ihinda iraya. Rĩo twaina hĩndĩ ĩra nĩ wĩra rĩ. Wanjirie kũina rĩ, mũndũ ũgwĩtwo? 1986 hau ũguo. 86. Ĩĩ. No ũririkane rwĩmbo rwaku rwa mbere? Rwetagwo atĩa? Conokere mũciari. No nyini hani na kanua ũguo. Ta ino hanini o gũtũririkania. Conokera aca nĩ No rĩo ndũinaga wetagwo nĩ kĩnanda. ngũrigwo, wetagwo nĩ ngũrigwo no nĩ ngita hĩndĩ. Nĩ ngũrigwo nayo nĩ Twainaga ngita. atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mwendwa nĩ ngenaga mũno twĩna wendari na ngona gũtirĩ ũngĩ tawe thĩ ĩno ũngĩnjiga ngoro ĩkenete tawe nĩ ngũrigwo nũngĩ tũtigithania rwathiĩ ũguo. Twakiuga nĩ rwa Kariũki wa Nĩ Kĩarũtara. niĩ ũcio. Ĩĩ. Rĩu rũngĩ rwarithiaga atĩrĩrĩ, nyitĩrĩra ndatua kũng'aũka ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩwe maũndũ gũkũ thĩ-inĩ ndiganĩro ĩ mũnyaka gũtirĩ ũciaragwo arĩ na kĩndũ nĩguo thũ ciethagwo njuge tũria mwĩyo nĩ nyingĩ. Haya, no wa kũintroduce wĩini-inĩ? Nĩ mũndũ toka Kaikilonzo. Mũtigairĩ Kakai Kilonzo. Ĩĩ. Nyendete rwĩmbo rwake rwĩtagwo Katulilangi. Ĩĩ. Kĩveti Ngongo, Ngongo na Muoi. Ĩĩ, na Wakumbuke Wazazi na Mukambas Day. Wakumbuka Wazazi nĩ ndũrũĩ. Ĩĩ. Ngongo na Muoi no ngita no ndũhũre ũiguĩre haha tondũ nĩ wa mwarimũ wakwa ũcio. Ĩĩ. Ngita rĩu angĩhũra rĩ Ĩĩ. nĩ wathomithirie ngita nyitagwo atĩa. Muonanire na Kakai Kilonzo kũ? Ndaruta wĩra makanika, ndarĩ student. Eh. No rĩu Friday na Saturday rĩ, Saturday tũthiaga wĩra. Ĩĩ. Rĩu nani hana gũcoka gũthiĩ mĩhango ĩngĩ rĩ, Ĩĩ. ndĩrete music mũno. Ĩĩ. Ndathiaga rĩu Nĩguo. akandũ moka makaina kĩbĩra ngathi kũmabokeria speaker nĩ kwenda nyamũ ici tondũ Ah, ciagamba wega Kariũki mũno. Kilonzo Ndona rĩ. ngita hihi tondũ ndahũraga ngita ciakwa cia mĩkebe mũciĩ rĩ, ngĩona cia thitima ikĩhũrwo rĩ, ngakeria ngita irĩkũ ngamabokerithia mĩrigo makĩnjaka mwana ũkuja iciri aikara iciri. Kakai Kilonzo aikaraga Isili? Ĩĩ. Ehe. Arĩ mũnini ana mĩaka 30 kĩndũ ũguo. Ĩĩ. No akĩrĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Ĩĩ. Ndathi kũrĩa twabanga indo rĩ, ngatuĩka wa gũcihuraga. Rĩu Saturday ndoka gũcihura na Sunday agakĩnyora ngita nyita gacoka agathiĩ ngatigwo na mũndũ etagwo Ondiek papa. Ĩĩ. Nĩ mahũraga ngita ici. Nyĩmbo cia Kamaru ihũragwo he andũ mahũraga ngita ũiguaga irĩraga itihũrĩkaga. Ĩĩ. Nĩo acio mahũraga. Nderirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ we ndwandĩkaga rwĩmbo, ũthiaga studio ũgaikara ũguo ũkaiga rwĩmbo, ũndũ gũtirĩ andũ wandĩkaga na iratathi. Nyambaga gwĩkĩra mũciĩ niĩ kĩndũ gĩakwa gĩkorwo kĩ mũtwe wega. Ĩĩ. Ĩĩ ngai rĩu ngĩthiĩ kuoya ta rĩu gĩkĩ ndũkũhota kuoya karatathi thome. Ĩĩ. Moko maya matinyita karatathi. Ĩĩ. Ũguo ndaikara gĩtĩ rĩu studio nĩ kwambire kũina. Unaona ngana mainaga Ĩĩ. kamatino matamati nathomaga ona ũcio. Ĩĩ. Ndainaga ũguo. Ĩĩ. Tondũ Ngĩenda ndakĩonaga. tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ marakwĩrorera na makĩria andũ arĩa mena mĩaka ĩthiangĩte a marika manyu arĩa me mbere na iria arĩa me thutha wanyu hanini na rĩrĩ ũhoro wa kuma mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ nĩ mendete nyĩmbo cianyu. Nĩkĩ gĩtũmaga nyĩmbo cianyu citũre gũkĩra ici irainwo thikũ ici? Nĩ rĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Yes. Ũgĩtunga rwĩmbo rĩ te kũ mũndũ ũrakĩhana ũhoro wake rĩ nĩ tũiguaga nyĩmbo cia andũ marĩ mbere itũ tũgakena mũno acio metagwo Jim Reeves na kĩ ũthiĩ mũtinaga icio nginya ũmũthĩ ũyũ no na mũndũ angĩgeria kũina rwĩmbo rwa rũngũ haha mũkũra tarĩ karũgano karũgano ti karũgano kaiganu biũ. Kamaru nyĩmbo inaga kuma ndakuohera nginya ona niĩ ũmũthĩ ũyũ itathiĩte ndacica ndihona ndihona nyinĩte itanĩte ũguo ndiguaga ta nyinĩte. Tũiguĩte rwĩmbo rwa Kamaru? Ndiguaga ona Kariũki ũcio. Ĩĩ. Rĩu he rwĩmbo nyendete rwĩtagwo Bure Mwana Mũndũ wa Watene. Watene. Kariũki nawe inaga No ndacinĩ. njĩre ũguo. Kariũki nĩ rwĩmbo rũngĩ inaga inaga o rũu ona niĩ ingĩthiĩ nyendete cia nyendete Philomena Mũcai. nĩ rwa Kariũki? Aca nĩ rwa Kariũki etagwo Emma Duati. Duati. Twarĩ twainĩte nao no nĩ rwa mwene. Kwanja rwĩragwo atĩ tahutia hanini tondũ nĩ njũĩ no ona ngoti rwaku. Ĩĩ ndarĩ oho twarĩ kũndĩ nao. Philomena Mũndũ wa Bure Mwana Mũndũ wa Watene ndiroĩ no ũnjĩre ũguo kũndũmĩra marũa ũkaiga atĩ nũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacambia aciari akwa rokĩconi nginya cĩtĩ no kuiga yaku ĩaga na mabere ndũngĩikara kwa mũndũ wacang'a na bangindĩra ciao nĩ igũrũ. Mũndũ ũcio ũcio eciragia atĩ mũndũ ũcio akĩina ũguo. Nĩ rwĩmbo rwega. Kamelodi kega kastori ka rĩu aini a rĩu rĩ mena mũnyaka tondũ woe kaũndũ kanini ũguo rĩ gagĩthiĩ gwatirĩ thĩna no rĩu gũtũra nĩkuo gwĩ thĩna. Toguo nyĩmbo cia Kariũki ũiguaga nĩ mũrata wakwa nĩ mwĩtirigĩte mũno ainaga biũ serious. Ĩĩ, Kariũki nĩ mũini onake. Twatugaga nake hĩndĩ ĩyo twainaga nĩ niĩ maitũ mũnjia twainaga ithuĩ rĩ. Wĩra nĩ wĩra wacira ũcio ũiguaga no niĩ. Kĩone brother John Ũrĩa ũranyamarĩka. Ĩĩ. Rũa aini mwana wa maitũ rũkwa rwa bata mũno wathikĩrĩria rũgano rũta rwa real. Rĩu ũguo niĩ ta rĩu rwĩmbo rwa aini thogora nĩ mathĩna kũhutia rĩ nĩ ndecirie tondũ nĩ ũiguaga rũgano rwagwo atĩrĩrĩ atĩ gĩkũyũ kĩaugire atĩ kuona kĩmera ti kũrĩa. Ti kũrĩa nĩ mũgĩkũyũ augĩte ũguo na nĩ marigwo kũrĩ. Nĩguo. Rĩu yani ngeciria atĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ augĩte ũguo tiga matamagũtaga nũ augire tondũ he mũndũ etagwo Maina kana Njoroge augĩte ũguo no tondũ nĩ marika ma Mwangi marĩ kuo na Maina rĩ no ũkorwo nĩ ũmwe wao tondũ gũtiagĩte kĩrĩ andũ angĩ. Haya. Rĩu nĩkĩo tũinaga atĩ thogora nĩ mathĩna kũhutio nĩ arĩa gakua rĩ thogora ndũgakorwo ũtigĩte gũkorwo wĩ Akorwo wĩ ũkũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, HM wamũĩ atĩa HM Kariuki? Ndanjũĩ. Ndekire nginya rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo rwainagwo gwa atĩrĩrĩ 1987, njĩra menye iyeũĩ ĩũĩ kana no, nĩ rwĩmbo rũu nĩ rwakwa. Ndaina Kamaru rĩ, HM nĩaiguaga mũndũ ũinaga ta mũthuri rwĩmbo rwega mũno, akore Kamaru mũndũ ũcio nĩ waku. Kamaru kama ũcio nĩ mũrũguo, nĩ mũndũ mũnini mũno. Nĩ twacemanirie Mũrang'a mũndũ athiĩte kũina ena kĩnanda, niĩ ngĩũka kuina ngita twĩna mbairo, twanjia kuina ngĩrwo HM nĩ ũrĩ akauga wacira nĩ ũrĩkũ, akĩuga ai gĩkĩ nĩ kĩĩ gĩakwa, ngĩmwe noguo rwĩmbo rũrũ rwaku korwo nĩ woĩ nĩ ingĩakũhũrĩ nĩguo anjĩrĩire na ũbundithie ngita, no ndĩ mũhũri ngita mũno, ngĩmwa nĩguo tũgũikara mũthee nĩ abundithirie kĩnanda, nĩ ndiamũbundithirie ngita no igua. Akiumagara, eh? Akiumagara. Akuire mwaka ũrĩkũ? Akuire na mĩaka hakuhĩ 20. Ena mĩaka mĩingĩ tondũ 88 rĩ nĩguo ndainire thogora, 89. 89 nĩguo ainire thogora. Ina maitho na kũruta. Atĩrĩrĩ, he anake maroire rwĩmbo rũu rwaku. Ona ndikũmagweta anake tondũ nĩ makĩũĩkaine, DJ Faxo na kanda ĩgwĩtwo Kamoko, na mareka rendition ya rwĩmbo rũu rwaku rwa thogora nĩ maitho na kũhutia. Nĩ mwarĩtie hihi nĩ mwabanganĩte makĩina? Tũtiarĩtie makĩina, unfortunately ndingĩgwaga nĩ ya kĩnangobu. Ndingĩgwaga nĩ ya mũciĩ. Ndiamenyaga Faxo, ndaiguaga nĩ wa kĩnangobu na Kamoko, ngĩcoka kũigua rĩ no ndambire kuona rwĩmbo mĩtandao-inĩ, ngĩhũrwo thimũ na wakiri etagwo George Kimani, na njĩĩ ndĩmũgeithie mũno George Kimani, wakiri mũno, na ena mbũri yaku we kwanza Kamau wa Kang'ethe, nĩanjĩrire ũguo na mbũri yanyu. Rĩu thikĩrĩria, ndaigua rwĩmbo nĩ rũine rĩ, George akĩnjĩra ndũmĩre anake a marũa, ngĩmwĩra nani nake makĩrwo nĩ madamu ũmwe wa gũkũ nĩ mũreka rwĩmbo nĩ rwa wacira mũmũrĩtie kwanza nĩ inoro yandeithirie nĩ kũria makĩo timũrĩtie, makĩrwo immediately mũthiĩ mũmũrie hinya mũno. Mokire makĩhũra thimũ itoĩ nĩ ciao, makĩnjĩra njĩtagwo ng'ani, njĩkĩte ũũ, tũkũhĩtĩirie twĩkĩte mũkĩhĩtie nakĩ nĩkĩ na kĩna mwakĩhĩtia nĩkĩ. Macokire moka kinya makĩngora marĩ erĩ na kaka Manduati kũrĩa Njabi-inĩ tũgĩikara gĩikaro. Nĩ ndarora ciana ici rĩ, nĩ mama Isani ona mũkũrũ kũrĩ andũ aya, twarie ma kwanyu nĩ kũ atĩ engineer mamwanyu ũrĩkũ ng'ania, ngĩigua ũcio nĩ wa ng'ania, ũcio nĩ wa ng'ania, rĩu mwekiga ũguo nĩkĩ? Makĩnjĩra tũtiũĩ twagwa nĩ wa CDM kĩratũ ĩraigua tũtiũĩ nĩ Kana rwaku. CDM marĩrwo metĩkĩrĩtio kũina? Rĩu thikĩrĩria, manjĩra ũguo rĩ, ngĩmera no ũcio wa mwĩrĩ amũhĩngĩcire ndamwĩrire wega ĩ, no hena thĩna tondũ nyĩmbo icio cierĩ ti ciakwa ciothe, he rwene na rwakwa. Rĩu ingĩmũtuĩra rĩ, ndiũĩ ũguo angĩmũtuĩra atĩa, rĩu nĩ macira merĩ. Rĩu rĩu ngwĩka ũguo, mũhe mĩeri mũthi mwĩci Mĩciĩ. Tondũ rĩu haha tũtingĩhota kwa Kwaria. Tondũ ndaria wakwa rĩ, he rwa ici mũruga mũndũ kũigua ũndũ nĩ athiĩ oe mũkũndũ ekĩre kĩ Ngingo. Ekĩre mĩwani arute acoke maitho make. Rĩu ngĩkĩmera niĩ ndirĩ ũndũ ngũmwĩra, na tondũ nĩ anake ega rĩ, ndaria na athuri makĩnjĩra ciana cigana ĩ ciaku handũ harũme na itũra kana kĩrĩ, reke ũndũ ũcio wĩke atĩa, no makanio mena gũthia. Gũthiaga. Waigua rĩu nĩtwaciririe atĩa, makĩnja mũthuri tũgwetha tũmenya tũgwĩka tondũ no handũ ngũgĩkwo no tũtio twacemania. Maguka tũrĩkie nĩgetha tũtige mũndũ gwĩtwo wa karangatha akĩina. Nĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa nĩ mũkwenda, ndiũĩ kana nĩ mũrĩ andũ mamũthomithagia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo copyright, ũkamenya atĩ rwĩmbo rwaku, tondũ kũringana na watho wa copyright ugĩte ũngĩkinyia mĩaka 50 waruta rwĩmbo, mũndũ ũngĩ no arũine ũrĩa wothe ekwenda. Nĩguo. No mĩaka 50 ũtakuĩte, Ũtakuĩte. rwĩmbo rwaku rũtiagĩrĩire kũhutio nĩ mũndũ. Nĩguo. Tondũ rwagĩrĩire gũkorwo rũkĩrĩrwo nĩ njiaro ciaku, na ngwĩciria andũ nĩ mekwenda mathomithio, nĩ mekwenda mũgĩe na gĩthomo gĩa gũthomithia andũ ũhoro wa kũhũthĩra rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ. Atha ici kũhana atĩa Kamau? Ndũngĩaga Kamau nĩwe ũhũraga nyĩmbo cianyu cia ngogoyo na Kamau tondũ nĩ mbia- Kamau he rwĩmbo ngwendaga kũmũinĩra aigue ibungo igĩrĩ ndĩramũrutĩire tondũ nĩ anegenaga nĩ nĩ ngogoyo mũno amĩaga ndainire ngogoyo te ya tene. No nĩ ngogoyo biũ na nĩ mbeca kaumĩte na he ngogoyo nyingĩ ingĩkũrehera, ndonire kaba ngũreheire na moko, ngakũrehera na moko makwa. Wĩ nacio noka nacio. Rĩu ndĩguo ndakwĩra atĩ ũnjĩtĩkĩrie ũguo. Ũtarĩ wanjĩtĩkĩria ndingĩkua. Wanjĩtĩkĩria rĩ, niĩ in fact nĩ ngũ make sure kinya Sunday rĩ wĩnacio. Ũria Consider kĩũria it ũria done. kĩũria kana hi message ya tũmũ. Nyĩmbo icio nĩguo nyĩmbo icio ndehera tũcithake na ũgĩthaka rĩu ũkĩina rĩu woiga rĩ na ũine nginya rĩu rũngĩ rwa thogora nĩ maitho na kũhutia nĩ rwendetwo mũno ngogoyo-inĩ. Mũno nĩ andũ. In fact tugaga gũ touch, nĩ mamenya ndũĩ kũhutia nĩ gũ touch. Na nĩ ngwenda andũ mamenya atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwaku original, it's original composition. Thogora nĩ maitho na kũhutia, na warũinĩte mwaka ũrĩkũ? 87, 1989. 89 he twĩ kũrĩa Thĩmbĩgua primary. Rĩu rĩ he kĩũria kĩmwe tu ngwenda kũria kĩa mũndũ wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrakenio mũno nĩ kĩnanda gĩkĩ, aroria no ithondekagwo, cigũragwo kũ, ngwĩciria arenda kwanjia. Nĩ ũgwĩtambũrithia ũrĩa tondũ ndarĩ na nĩgetha ũtwĩre etagwo atĩa. Ũyũ wetagwo wa